Then digital app ukirugurio mutambo uyu urarehe hamwe nenda cio kinyaniria cia ceceni ciothe cia kambuni ya Royal Media Services nigetha gugukinyiria mohoro ma kwihokeka mari hamwe niguo kwamukira mohoro ma uteti mathako wonjoria na mangi maingi na njira njari urabatara tu kwigwatira mutambo wa Citizen digital app thimu-ini yaku hatari marihi. Oho ni uragia na mweke wa gutuma mohoro maria ukwenda mutambo-ini uyu uria urarehe amemerekia nawe mwiroreri metha-ini imwe. Haron Njoroge wa Maina nyaratariria. Riria murimu wa COVID-19 watonyire guku bururi-ini mweri-ini wa gatatu mwaka muthiru, uthuthuria wonanitie ati Akenya ingi mathamire uhuthiri-ini wa nenda. Gatagati-ini ka mihuhu itari na githimi, hindi ciothe Akenya mahugukagira kambuni ya Royal Media Services kurora uma wa ndeto iria mona nenda-ini. Kambuni ino ya Royal Media riu ni thundurite mutambo ungi uria uraturanira mohoro ma ikiro ciothe kuma uteti, formed on all the news and events, wonjoria, mathako, uthunduri na iguru ria mothe, ugaguteithiriria kuona na guthikiriria umemerekia wa imwe kwa imwe wa ceceni ciothe cia radio na TV cia kambuni ino ya Royal Media Services. We are consolidating our position by embracing and exploiting the opportunities that are presented by the so-called digital revolution. Now, we currently have 2 TV stations and 13 radio stations, and we are planning to expand this offering. And this expansion will have a very strong digital component. And within this environment, the Citizen digital app will be very central. Turari launch app itoya Citizen TV na radio stations app nigetha ciothe ciukage under one app iria tureta Citizen Digital, Kenya's #1 app. Ru Kenya andũ a Kenya kumo haria mari to ginya mathie kuona Citizen TV separately kana mone Inooro separately, ciothe irekoragwo thiini wa app imwe na ni otwamurehero muthi Citizen Digital app. Mutambo uyu uria ukoretwo ugithondekwo kwa ihinda ufashirirwo gutigirira ati we ni wamukira na uhuthu mohoro ma hinahi na ndereti itiganite cia kunora umenyo waku na maundu ngurani na iria iguguteithiriria gutua matua mena umenyo na motaro maiganu kuma uteti-ini na maundu mangi ma muturire. Sisi hapa RMS tumekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunatumia teknolojia za kisasa, mbinu mpya na njia za kisasa za wanahabari ili kwamba tuweze kutosheleza mahitaji haya ambayo yanaendelea kubadilika pindi vizazi pia vinaendelea kubadilika. Gutigirira ati mutambo uyu ni watwarana na uria umemerekia uracenjio ni teknoloji na mahinda, timu ya andu ethi kenda ihetwo wira wa gutiriha uthondeki wa mutambo uyu na njira ya kuthondekera ruri na uge wa kwendia ta njira njeru ya gukinyaniria umemerekia. Kuringana na uthuthuria wa Geopol, uhuthiri wa nenda makiria uhuthiri wa thimu bururi-ini wa Kenya ni ukirite wa mabururi maingi ma gitaru kia Afrika na ni wirigirirwo kwambatira ona makiria o uria kambuni cia uheani wa minyuge ya internet ciramitambia matura-ini mothe ma bururi. Wakitoa any app huwa iko sawa kabisa. Tukianza na ile view sasa naona iko sawa kabisa na natumai pia itakuwa sawa. I'll be interested. I can assure you I'll be the first one to try, and I'll also spread the gospel about the new app. Ona gutuika uhuthiri wa ng'enda cia ukinyaniria kaingi ukuruhanagio na andu ethi, mutambo uyu mweru wa Citizen Digital app nduracenjia muthingi wa utungata wa kambuni ya Royal Media Services uria ni gutungatira andu othe gutari na muthutukanio wa irathi, matura kana miaka. Mwenda kuona news iria irathi na mbere o hau to ginya weterere ati thaa 7 kana thaa 10 amberiria na ithwe app-ini one wigue kuma handu ramenya ni marario horo wa ma, tondu kwina horo mwingi muno ja utari wa ma, no ithe turakurehera information ya ma ugi trust thiini wa Citizen Digital app.
Andũ arĩa meja ya bũrũri mahetwo kamweke ga kũmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra hũthũ tondũ ng'enda-inĩ gũtikoragwo mĩhaka ya kũraya na mũciĩ. Kũhetũkĩra Citizen Digital App, kĩrĩa mekũgunĩka nakĩo makĩria rita rĩrĩ nĩ mohoro maingĩ na makwĩhokeka gũkĩra na hau kabere na gũkĩra kũndũ kũngĩ o guothe. Ukienda kaunti zote Kenya hii utapata mwakilishi wa RMS. Kwa hivyo nafikiri kwamba ni jambo rahisi sana kwa sababu tuko kila mahali na tutaendelea kupata habari jinsi ambavyo tunapata, lakini tutaweza kuziweka mahali pamoja. Our market leadership is not by accident. It's as a result of strategic planning and a lot of work by the entire team. And I'm confident that it will bring us the same kind of results we've had with our other strategies. Njĩra njerũ ya kwamũkĩra mũtambo ũyũ wa Citizen Digital App ĩrĩ mũromo-inĩ waku, na kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũmĩgucia thimũ-inĩ na njĩra ya kũingĩra Play Store-inĩ ya thimũ yaku ũgetha Citizen Digital App kana kũmĩetha nenda-inĩ kũhetũkĩra www.citizen.digital nĩguo twambĩrĩrie thabarĩ ĩno tũrĩ hamwe. Tondũ nĩ twamũrehera app ĩno njerũ ya Citizen Digital, Kenya's #1 news app, tũkwenda mũmĩ download thimũ-inĩ yanyu ũmũthĩ. Thiĩ hau Play Store kana arĩa mena Apple mathiĩ Apple Store, o ũrĩa mũdownloadaga app icio ingĩ mũdownload mwĩkarage nako thimũ-inĩ mũkamenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ thĩinĩ wa app. Twĩ hamwe. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. The country, the continent and the world. Gatho cia mwanya Harun Njoroge wa Maina, na ngehoka atĩ nĩ wĩgwatĩire app ĩyo ya Citizen Digital App nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtambũrũkĩria mohoro kana gũkinyĩria mohoro o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ. Na tũthiĩ mwena wa Naikuru kũrĩa maabitha a rũhonge rwa ũgitĩri kaunti ĩyo ya Naikuru nĩ manyitĩte andũ 13 arĩa nĩ ekũĩrwo a gĩkundi kĩa imaramari iria ikoretwo ikĩagithia thayũ aikari a matũra matiganĩte kaunti-inĩ ĩyo. Kũringana na Wilson Duati, abitha ũrĩa ũtongoretie frigisheni ĩno, mũingĩ nĩ ũkoretwo ũgĩikia makaya na kũhũra riboti ceceni-inĩ itiganĩte cia borithi igũrũ rĩa kwagagio nĩ mĩkora ĩno, na hau nĩho rũhonge rwa ũgitĩri rũratabanirie frigisheni ĩno. Wangari Maria Mũigana arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Frigisheni ĩrĩa ĩtabanĩtio gĩcigo-inĩ kĩa Lakeview Bodeni Naikuru ya ithũĩro nĩyo ĩrahithũkirie kĩmamo kĩa arĩa marekwĩrwo gũkorwo marĩ mbatũni-inĩ ya mĩkora ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩnyarira aikari a matũra matiganĩte kaunti-inĩ ĩno. Tumefaulu kupata suspect ambao walikuwa na nia mbaya mahali wakiwa pahali pamoja. Hiyo yote juhudi yote tumepata kwa sababu ya kukuwa na uhusiano mzuri na wananchi, baada ya kuwa tunashirikiana na wao kwa mambo ya community policing, na hata michezo tunacheza na wao, wana interact na polisi wote katika Nakuru, na wako free kutupatia information. Kũringana na Wilson Duati ũrĩa ũtongoretie frigisheni ĩno, amemba a batoni ya mito ĩrĩa ĩĩtaga confirm makoretwo magĩtharĩkĩra aikari na kũmatunya mbeca, thimũ na indo ingĩ. Wale tumepata ni between 18 years na 21 years. Ni vijana wadogo wote na wakiwa kwa nyumba moja, mahali moja wamejificha pamoja, 13 of them kwa nyumba moja. Ndio tumesuspect wao ni hiyo group ambao inasumbua watu katika Nakuru County ambao ni confirm, na ndio tunataka watu wapeleke kotini tuwashtaki na hiyo mashtaka ya kuwa na nia ya kufanya uhalifu. Borithi no mahithũkĩtie mĩcinga hiũ na tũhiũ iria irekwĩrwo gũkorwo ikĩhũthĩrwo nĩ ekwĩrwo acio gũtabania ngero cia ũici. Tumepata wakiwa na vitu ambao tuna suspect walikuwa na nia ya kufanya mbaya. Ya kwanza tukawapata na simu 12 za mkono na homemade guns 2 ambao ni kama ndio wanatumia nazo kutisha wananchi wakiwaibia, na pia tukawapata na panga 4 na visu 7. Pia walikuwa tukawapata na rolls 15 za about na suspect ni bangi. Ekwĩrwo 13 arĩa maragiritanio na gĩkundi gĩkĩ nĩo maraikirio ngono gũkũ ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria
wa mũigana. Andũ atatũ nĩ makuire mutino-inĩ wa barabara ũrĩa wonekire thutha wa turera igĩrĩ kũgũthana na gwakana mwaki. Mutino ũyũ ũhanĩkire itũra-inĩ rĩa Salama barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Mombatha. Arĩa monire mutino ũcio ũkĩhanĩka maugĩte atĩ turera ĩmwe ĩkumaga mwena wa Mombatha no yate mwerekera na kũgũtha kĩongo gwa kĩongo na turera ĩrĩa ĩkumaga Nairobi. Hii stuff ikihappen nilikuwa tu pale hivi chini, so niliona hii gari ya trailer ikitoka hivi na Mombasa, alafu sijui ni kama ili lose brakes ama nini, ikaanza kuswing kwa barabara. So venye ili swing ndio ilikujanga ikagonga ingine, ilikongania panda inapanda ikakamlima ikienda na Mombasa. So venye iligonga ndio iligonga tu kufika tu chini hivi, juu iligonga hiyo kichwa yake hiyo gari ikaenda hiyo side nyingine. So venye iligonga ndo kufika tu chini hivi iliwaka tu moto. Nilikuwa natoka pande ya Salama, nikakuja nikapata kama gari zimewaka. Sasa dakika kidogo serikali ikafika, wakaanza kufukuza watu sababu moto ilikuwa imewaka sana. Ndio ikasababisha hiyo moto ikasababisha hata sisi wenye tulikuwa hapo watu wa bodaboda tuanze kutoroka sababu ililipuka sasa hiyo kitu imetushangaza sana, na hii ajali hapa imekuwa mingi sana. Tunaomba serikali iangalie hii barabara venye itatengenezwa, hata kama itaweka laini 3 ama 4 hivi, na itatusaidia sana. Na orege onjoria aguo mwena wa Gikomba kaunti ya Nairobi ni matigĩtwo na hathara thutha wa mwaki munene kũhobanĩria ibanda na thitoo ciao. Kũrerĩkana atĩ mũndũ ũmwe nĩ ahobanĩirio nĩ mwaki ũyũ na gũkua, mũtino ũrĩa ũtũmĩte onjoria kũririkania thirikari gũcaria kĩhonia kĩa mĩtino ya mĩaki thoko-inĩ ĩyo. Wambui wa Macharia arĩ na riboti makĩria. Onjoria a mwena ũmwe wa thoko ya Gikomba marokeirwo nĩ hathara ya mwaki ũrĩa ũratuĩka ũratumũkire mathaa manini thutha wa kũhinga wĩra mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa kerĩ. Onjoria amwe maikarĩte itutu makĩgeria gwĩcũrania kũrĩa makwambĩrĩria kuona gũtirĩ kĩndũ ona kĩ marahotire kũhonokia, makiuga magĩkinya mwaki nĩ ũratheremete kũnene. Mwaki ũrarũgĩte ugathiũrũrũka kĩwanja gĩkĩ ũguo ũrakiona, ndĩrakorire rĩu ũrĩ haha ũguo nginya haha ndingĩrahotire gũka kũhingũra nĩgetha honokie kĩndũ, ũguo ndĩraheroreirio. Nikajua kumechomeka, kwanza nikakaa kwa nyumba, sikutaka kukuja, ilikuwa imeniuma sana. Nikakaa kwa nyumba kwa muda, lakini nikaona nitoke nione vile kuko, nikakuja nikaangalia, nikapata kweli kumechomeka. Nona mwaki ũtarĩ ũrahora wothe amwe nĩ mambĩrĩirie gwaka werũ ibanda iria irathũkangĩtio nĩ mwaki, marĩ ona mwĩhoko atĩ thirikari nĩ kũmateithĩrĩria gũcokia biacara ciao. Tondũ kwaria ma tukovithĩtue mĩrigo twendie nĩgetha tũrĩhe mĩrigo ĩrĩa tũtirĩ na mbia thaa ici, ene mĩrigo nĩ marenda mbeca na no nginya matũndai tondũ obiaci matwaire mĩrigo nĩgetha tũmarĩhe. Kwahĩa rĩ, andũ arĩa mokaga gũkũ rĩ mokaga gũtũra nĩ megwĩka uchunguzi na nĩ thirikari. After sometimes ona mũtimenyaga kũrĩa mathiĩ. Mothiũ mao magĩtarĩria ruo rũrĩa marĩ naruo, onjoria aya marauga matirĩ mamenya kĩhumo kĩa mĩaki mĩingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana thoko-inĩ ĩno na ĩrĩa ĩtũmĩte maremwo nĩ kwĩyũkĩrĩria kĩmũhuko. Warikava mĩeri 3 ningĩ mwaki ũgoka ũkahĩa. Warikava ningĩ mĩeri 2 rĩu ũrĩa marahereirwo kũrĩa rĩ marĩrwo bate matigake ati barabara inajengwa. Sasa unashindwa aje? Hii ni soko. Si wangetuambia tu baada ya kuchoma watoke. Sio rakanika kuna mpango. Honestly, tumeumia sana. Hata tunashindwa tufanye nini. Kwa sababu saa zile umejipanga, umechukua pesa mahali, umejenga, unarudisha kazi. Moto ndio hiyo inakurudisha nyuma. Sasa imekuwa hatuendelei mbele. Mĩaki ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana thoko-inĩ ĩno ya Gikomba, onjoria marauga nĩ matũngĩtie hathara nene o kũigana na ona makaga gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ wa mashujaa. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na athaki 30 arĩ hamwe na mũteng'eri Ferdinand Omanyala na mũthaki wa mũbira Dennis Oliech gũtambũrwo ta njamba cia bũrũri.